Haya kenyone. Ni appearance ya Mrima Fest. No acithondeka tene. Thengio. Ni gaceki. Theka umu. Ara kenyone. Mundu uguo tuceraga nake. Arani motivate ku explore kara. Irauga atiriri. Wanjiku. Ndukigerie. Waikira go itina ni the charcoal grey. Oka charcoal grey the black. Turathi uguo. Na niĩ ndigarĩirwo haha kĩrĩa black Anashoro. Karibu sana. Asante sana. Nejo yo mothe no cikuma cia Wima Fest. Yes. Cia Wima Fest ni kuma ni undu wa njuire. Nigetha tugagikorwo twi kuria MKU Pavilion muthenya wa Saturday. Wa mbere karibuni sana. Asante. Kuma itigana muthenya wa Friday. Yes, on Friday it was fire. Fire baby. It was fire baby. Thank you Nyeri. Why? For the love. Nyeri na matora maria marigicĩirie. Nĩ mwayumĩririe mana wendo mũnene ma. Nĩ thengio muno. Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ ũndũ wa gũtũteithia. Gũtwenda. Kwĩyumĩria. Oi magũikara na ithuĩ mathaa mau mothe. Ngai wanyu ndakanacererwo. Oi atũrĩa mũrathimĩte. Hĩndĩ ciothe. Amen. Wow, it was just wow. It was lit. Asante Spencer Premium. Asante dukajo ciothe nitũgũcigweta. Yes. Asante our artist Kufai, Dada Sara, Triza Mamake, Joy, Karaiko Master, Stacy, T Master, Baby T. Wote. Oh, thank you. It was amazing. Asante Nyeri. God bless you so much. Amen. Thank you. Amen. It was fire. It had two things we are going to mention. Yes, that happened on that day. Yes, Baby T. Do I mention now or in 2 minutes? No, mention now. Now. Because you hit the nail when it is still hot. I will start with the one negative. Yes. And then two positive. Thank you. Start with the negative. I start with the negative. We beat it down. Nitukwenda gucokia ngatho. Tunyihite muno. Pio. Aikari a Nyeri na matora maria marigicĩirie. Aria meyumĩririe. Na no tũgũka rĩngĩ. Yes. Nĩ thengio Nyeri. God bless. Ngai amũrathime. Amen. Wakeri. Hena mũmbunge wa kũu taũni. Ũgwĩtwo DMM. Yes. Na senator wako wĩtwo wa Mataiga Tangi. Wa Matiga. Watiga gũtara. O matarakta. O mama gũterema. Gutire mundu wĩũru na mundu gukorwo na fani yake. Acio othe moimirite ni gutwenda. Yes. Na makenda o mundu na undu uria ekaga. No riu mundu gwitwo DMM ri. Ndungigituika ati mundu okuga ndarakenio ni wira uria uraruta kana he kundu uragicunga ati mundu ucio ndaguthikiririo. Mundu ndakari opinion yake. A good leader listens. Yes. A fool. Yes. A fool like that one will not listen. Yes. Jinga hezi skiza. Hawezi. Ndugitumana ke. Ati moke na kirindi ni kingi muno. Imagine gyo kenda nginya kugeithania ukagiria andu magaithanie. Ona kaba mbeca icio ungiatunengerete twari na talent twacokire kuona kou. Afterwards. Andu hakugurira na kendawa ati moke marehe vurugu. Moke magie mucemanio witu. Iria macokire moka magiconoka. Koguo a good leader listens. But a fool do not listen. They can't. Nake mundu gwitwo senator he mundu wake atumite. Nderero aretwo Munyo Ndirango atumitwo ni senator ni PA wa senator kana assistant manager. Gacoka ngandikirwo message nyingi muno. Athomaga kanitha uretwo BCCF, Blessed Church of Christ Fellowship. BCCF. Ona kuu ni ari kaundu ena gacai kuu. Kwa pastor witagwo Apostle Murimi. Ni umwe wa aria moigaga ithuĩ twendie mutu. Ithuĩ tutiendagia mutu. Ithuĩ twendagia welfare ya Kameme. Yes. Twamba twarora welfare ya Kameme sawa. Riu no twendie top care, twendie macani. Ona tikwendi tugathĩrĩrie mutu, top care, macani ma LNT, maguta ma Shell. No wĩra ũrĩa ithuĩ tũrutaga. Ũrĩa twarĩire muma. Nĩ welfare, nĩ wĩra wa Wanjiku. Gũthikĩrĩria kĩrĩa kĩramũhinyĩrĩria. Mugani ni roe agoka Spencer agathi top care agathi ithu tugaikara hana Wanjiku wito riu mwana kiucio mwe wa senator
nĩ arĩ na tũmĩtugo tũu nĩ arehaga thĩna mũno ona kũrehe rĩrĩ nĩ arehaga andũ hakuhĩ na niĩ rĩu andũ arĩa mangĩgeithania genuinely matikageithanie very selfish akarehe ake arĩa megũtinda makĩgathĩrĩria mũnene ũcio wake magathĩrĩria mũnene ũcio wake rĩ na magathĩrĩria mũmbunge rĩ icio ti siasa hoko ũngĩ ũtakũgathĩrĩria rĩ atĩ twendie mũtu atĩ icio nĩcio siasa ĩno ya morataga na ngundi ũũ atĩ inyuĩ tigana endiai mũtu ujeni ũka nĩ ndĩrenda kũmũtũmĩra mũtungatĩri wake wĩtagwo Apostle Mũrĩmi na nĩ kũratuĩka njui cia kũu ngui cia kũu rendi cia kũu nĩ aracihũthĩra mũno agĩcihenagia nĩ aracitwara gwa senator agacihũthĩra biũ akagũra magaciterema cia kanitha wa BCCF wauga nowe makona matinga kũu eciria tũrĩa twatigara angenengera wa matinga na akĩikia harũ haiya rĩu erwo kahora mũno kahora mwarimũ ũguo na tondũ aratũgia ũguo ena kĩũndũ gĩa kwĩgagũra na airĩtu a kanitha tanyue rent nĩ twamũtũmĩra mũtungatĩri wĩtagwo Apostle Mũrĩmi wa BCCF akwenda gagũrĩre na LNT na Spencer no tigo twera ithuĩ tũrĩa Spencer na kĩarega gũra njui cia kanitha koguo that was a shame makĩũrĩra harĩa megũteithĩka shame on you no rĩu tũrĩ o kũu rĩ the top of the story the top cream of the story we have a new talent forget about those two eragwo gukanjĩria atĩrĩrĩ ngui atĩ ũngĩkenda kũmenya mwene ngui hutia ngui guka rĩu anjĩrire nĩ ũhutie ngui na mwene ũmũmenye tũrakĩiguire ngui na mwene othe memborera ndĩrenda kwamba gũcoka harĩ Kabata Junior the new uprising star Kabata Junior harĩ ũrĩ wĩigue wĩ mwende rĩu ũcio nĩ araingĩra studio nĩ mwanake wa mami wao wa single mother na nĩ ainire wega mũno na kĩina na ngita ya Karaiko na Karaiko akiuga nĩ akũmũnyita guoko wow thank you Karaiko Kabata wa mother ndirarikanagia mpesa ya ruta ya mother Kabata wewe tuko na wewe bumper to bumper mbeca icio tũroiga ciahetwo anake merĩ na igana na ndawa cia kũrevia rĩ nĩ matuongerere tũthiĩ nĩ tũrathi studio nĩ moneka nĩ mararuta wĩra twĩna talent na mwanake ũngĩ bado warĩ wa high school wetagwo Ndĩritũ onake no twarutire o kawĩra o kanini na ĩyo nĩyo ya hutirie ngoro yakwa mũno ti mũtu mũno aca ti ono guo kwari tati no twahutirie mũndũ warĩ handũ ũkuĩte ngoro rarigwo ngaumirĩra kũ na by the way Kabata arokaga mjei gwethani ndarakoma but I want to give this credit to the one and only our Facebook viewers niĩ ndĩ Facebook rĩ twĩ live nĩ thikaraga ngacũthia ore njikaraga ngacũthia haha njũthagia yugera okĩroraga hau ũguo kĩmungumungu ngĩcũthia ngĩona marauga huyu akona gitaa aitwe huyu akona gitaa pia aitwe huyu ai ngĩcũthia ndũĩ harĩa kĩongo gĩkorwo kĩrũgĩte maũndũ nĩ maingĩ ngĩcũthia ngĩta ũmwe ũcio warĩ na gitaa gitaa akuĩte ũyũ ũcio nĩwe warĩ kĩnanda Karaiko arĩ haha already na PA sio mũndũ wa kwĩtĩkia kĩnanda no gitaa igũrũ kĩnanda kĩa ngĩmũra nĩ ũkũina aca ndinaga nĩwe wĩinaga ũrĩa Karaiko harĩa ethagote Karaiko Kabata we Jeff gĩra Karaiko Kabata our online viewers God bless you so much I give you that gĩkombe kĩu nĩ inyuĩ ndahe tondũ tiga ndaikirie kĩritho ũguo ngĩona nĩ mandĩkaga ũcio na t-shirt ya green ũcio na kĩna ndingĩhota gũtinda na thimũ rĩu rĩrĩa kũrainwo ngaikia kĩritho ũkona maraiga atĩa tondũ nao nĩ maitho maitũ nĩ marona gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũrona harĩa tondũ nĩ mekũhota kuona maingĩ gũtũkĩra nĩ monaga ati o mama anasukumwa kuna kijana anaguza mama pale kuna nini so online viewers our Facebook live viewers on that day this is your fruit Kabata nĩ inyuĩ mũranyitire mbegũ ĩyo miramihanda na riu nĩ itunda nĩ rĩgũthiĩ studio hau nĩ hega hapo ni sawa God bless you glory be to God ariu nĩ tunyue cai wa Spencer wenda kunyua macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ wĩikare wĩ mũndũ kengete ta bĩbĩti wake wĩ haha wa ginger na ningĩ nyua nginya wa pure kuma sachet ya 15 grams 25 grams 50 grams 100 grams 250 grams 500 grams macani macio nĩ gũkorwo ũkĩmagũra gwa kanini wa haraka ndĩrerwo nduka ciothe ciĩna macani mau Samwes Vasho Flames Gawanji Ibo Gods SK Fanaka
junior wholesalers Safari Prema na nigukoro ginya gikwira kuria guothe ungigera thini wa supermarket ugure macani maya ma Ellen Premium Tea gima ya Spencer. Yes, gima jaga gima turarehete Nyeri ni gima ya mutu wa Spencer. Wona wathie duka-ini wetia mutu etia mutu wa gima wa Spencer. Uyu roka wega na kira giothe wenda kurianiria. Okoro ni gacai thukuma nyama boiro thamaki kira giothe wendete. Etekira kuruga na gima ya mutu wa Spencer. Uri uronekana duka-ini na thogora mwega. Very good. Ni ndirona mafanza Facebook makiuga amen. No nginya ukaheanaga gikombe. Haria kiagirire. Ni ndihiena anene CID na borithi. Yes. Mathi manyitirwo mici ni anake aya a miriwa weruri. Mathi ya makariria media tario mamunyitire. They do not give credit where it deserves. My credit is not to me or Karaiko or Team Canjamuka. Yes. Ne online viewers. Yes. Ne omare spot on. Yes. On that guy. Na inyue ngai ya murathime. Ni undu wa giko kiu mwekire. Mutiare kou mwari kuraihu mesie kwanyu kuria mwari mugikia Kanyamu no uguo mwekire na ne moge akirete muge kugwa one time kana 3 times. Yes. But you did that. Gaya murathime muno ate gwa Shell maraiga atia Shell no maratura wenda kunywa maguta mega maguta magikiro kia iguru ni maguta ma Shell Fuel Save mathondeketwo na teknolojia ya kiriu gutigirira ati ni maramenyerera nginya engine yo ya ngari yaku na wanda waingira kinyurino kia maguta gia Shell etia Shell Fuel Save kwina ya petrol na kwina ya diesel uguo wi murumbuye na njira yothe. Very good. Gimatoroga ni ya Spencer macani ni ma LNT negera namba ya top kia nderero ati ndauga cai wa Spencer Shaino wa LNT. Shaino wa LNT. No ni urianagerio na Spencer. Yes. Namba ya thimo ya Top Care Lands Kenya Limited ni 0708 000 Yes. 0708 000 aya makwenderia ngundu kundu kwega gwa ikiro kiru. Very good. Matwenderia ngundu na ithu tugiki atia na githe to ngundu tugukigura. No ngundu tukugura tugaikare. All right. Tugicokereria Kimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Murutwo we urikitie form 4 agikoro no wende gutwika professional maundu-ini ma urigitani. Jordan College of Technology ni yukitio ni ruhonge rwa CBET nega kuranwo ni andikania mawira ni mathomo gukinyanira ukothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na igenyigi. September intake ni rathi na mbere. Uka kampazi to jero nene na thaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hule thimo o SMS kana WhatsApp kure 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Idharia Shai. Okireherwo ni LNT. Tero na mafanzi makiuga atongoria cio menda kugocwo ta Jesu ri makarehaga show. Tiare ho magatwira uria tugwika. Macoka magaituta magatuhe muthenya wao. Menda kuhoyo na kugocwo. Yuma milioni 1 plus VAT ni 1.4. Idharia Shai. Toka kai empowerment. We are free knowledge. You are most welcome. Leta hiyo chai bwana. Katika peleka zangu. Mwana na bururi ni araririe. Gai. Na gekeno na kigiriko ngoro. Akiaria tane twambe twire congratulations Harambee Stars. Yes, by the way, Harambee Stars. Very fast Harambee Stars, congratulations. Congratulations for winning yesterday. Good job. Good job and God bless you. We are proud of you because we are proud Kenyans. Yes. Atena ke bosi ara igatea. Na ke bosi ri. Bosi ni mura araugire mathina ma mothe ena mori. Arauga nginya tumuteithie niwe wireheire. Thuthuria ita kamucamanio na Rick aroka tene ri. Ni areketie kuona mathina maya mothe ri. Niwe wireheire. Na Nyeri ni maingi muno acoke kwa arigo arore niki. Tondu ndonire makiuga aca. Arore Nyeri kwina thina muingi. Akoro no okireheire amorie mao ni mariku. Athia mathondekere. Riu agicurania ri. Ararora arona aini ri. Aini ni magite mbeca muno bururi uyu. Ararora uria mbeca imakinyagira ri niguo thina arauga aini othe bururi-ini uyu riu maririhagirwo kuhitukira mutambo wa eCitizen mahuka orikana mutambo no gurai na irima muthenya ungi
Oririkane ucio niguo ararego ni magavana. Mutambo uyu uratuika we signatory eri. Nginya baba araigire aca ko micromanage county. Yes. Ndio nake no ari marima ko. Ciuma. Cigio kure na kiona. Muthuri muge. Kiona muguthurite. Watuika ini marerehagirwo ki? Ni twatunihia njuiri. Citizen. Some of us. No horo ucio uragetiga na njira nene muno. Gwicia no rakenirie aini aingi muno. Marenda uguo. Aini marenda uguo. Okay. Riu na thina nduri hau. Ona ni mariho na Citizen. Urokiririe ngoma. Aya. Riu no menya ndu mamenya rutaru wetu we mutumia wako na ndi muini. No amenya ndirihagwo na ki? Na Citizen. Riu mupendwa thutha wa kuhonoka ri. Na gutiga maundu maingi ri na arahorera o riri ahorerete thirikari ya gweta Citizen ri icio ciarauka rarikana ni na tumatha ndingĩririkana ndĩraigua kũraria atia nyina nĩ aragumĩririe rĩu na pole sana tondũ gwagĩtuĩka twana tũtirakĩigua wega rĩu arauga atĩrĩra rĩu ndorete tũmĩte tũindo kũu akĩra andũ arĩa rĩu gũkũ online arĩria impendwa mwana nĩ aretio thakame please mwarĩrie tondũ niĩ ndamwarĩria rĩ nĩ ndamwĩra mwana nĩ arendwo thakame aiga atĩa thakame nĩ mũkũrĩhĩrwo nĩ SHA Sekumekera bunda. Mpendwa narenda. Mpendwa arethio thakame akaga no mekarera nĩ maregerwo nĩ SHA arũme nĩmakwenda matwarwo kwa rũnja njugaga kainya karĩa nako noya gũthiĩ bathroom akũrĩra mbura rĩu ndagĩcemania na maũndũ ta maya tokorwo mpendwa kwambĩte onake ngeretio thakame kainya kau tigana mpendwa nĩ arĩthie akauga ndeithĩriai kainya karĩa nako rĩu atige gakũrĩra mbura atige maũndũ maingĩ nĩ aramera kauga atĩrĩ niĩ mũndũ ũyũ gũtirĩ ũndũ itekaga nĩ akenyanĩka rĩngĩ athuri ndeithiai Ngai wakwa ngwĩciria mũndũ athikananĩrie maũndũ thutha nĩ maũndũ maingĩ mũno eciria maumana na indo na ngũnia nĩthate ũrauga rĩu mpendwa na mathĩna maya mothe aragerera nĩwe Tanzania rĩ TZ marenda kũruta suruhu aya impeachment impeachment gũkũ rĩ mũndũ ũrenda kũ-impeachwo gũkũ nĩ Duale ndĩraigua nĩ aratuhũka mũno nĩ araririe mĩario ĩtarĩ mĩega mũno na nĩ ararie cia gwitũ nĩ arie cia gwitũ nĩ atigana na cia kĩrĩma ona rĩu tigatĩ tondũ ithuĩ tũtiaragia cia kwao orenda marĩ araugire rĩu ona tigatĩ kũmũ-impeach nĩ mekũmũ-deport haiya is an alien akĩrire na gatarũ atĩmĩri athi nayo na mbere ĩyo ya gũcũgĩra you are going to deport you karigwo kaĩ Mogadishu arĩkũ rĩu president wa Tanzania rĩ nĩenda kũrutwo gĩtĩ-inĩ rĩu arĩa marenda ruta Rigathi rĩu akũu arĩa marenda kũmũruta marae na debate ũrĩa mekũmũruta gĩtĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũraririe rĩ nĩwe ũranyitanithirie bũrũri wa kwao arauga we atuĩka president kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ekũnyita nĩ mabundi mothe marĩa makaga gĩtanda gĩa 6x6 Wow. Ha mafundi ndio wanafanya watu wasizane.
no me miaka hana Raila ona kena githe kahinya to gakurira mbura ngweciria no kau ndangĩgwetaga Baba rĩ Baba nake nĩarakĩrĩirwo mũno nĩ mũbira wa ira Kenya nĩ thiĩte wega nĩ Kenya rĩu nĩ ya qualify ĩthiĩte wega biũ ngwĩciria mũtũrĩre rĩ icio nĩ motivation wenda mũndũ eke ũndũ motivate them Baba ndahonda gũtigwo na thutha arama motivate mahotana rĩngĩ nĩekũmahe 500 ngiri 500 kana ciringi ndanauga ucio rangĩrĩnjwo ona angĩkorwo agĩkwo CS ndanauga nĩ cigana augire nĩ 500 ona tiga ũguo ona angĩkorwo Labour Ward ndangĩteithĩria mũndũ tũtũraga kũu ng'aragu ĩrara mũciĩ ũria Paulin Njoroge ũtirĩ kĩndũ monire ona angĩkorwo CS agĩkwo CS ndangĩruta ona kĩ aca ndũrahingũka injikĩ no nginya ũthiĩ CS ndangĩruta aicoya atĩra